ngatho nyingi muno ni guikarania na ithe thiini wa tabarira ya Kimuri. Haha ke twambe tucokerie uyu rauga atiriri okaga akauma wira agithie toro agatiga mutumia wake akirorera TV. Mutumia riuka igicuniria thaa 8 cia utuko. Hau atia? Thank you muno Njenga ni kiuria kiu na ni kiuria kiega na ni nguria mutumia ucio atiriri. Riu tondu muthuri waku ni athire uriri agutigo kiona TV ri. Riria muthuri na mutumia mahikanirie ri, iriko ni nyingi makirikanire. Hari undu umwe mutumia ucio atarahingia. Na no muhaka hakorwo hari na gitumi. Ni arageria kweherera muthuri nigetha arikora akomete. Koguo kuri wira umwe mutumia ucio atarahingia wa bata muno wa wendo uria meranire na muthuri wake. Na haha kiuria nani to ni nguria mutumia ucio korwo ari hakuhiri. Muthuri waku to ni ubataire gukorwo gikimugaira igai riria ubataire kumugaira. Mwathie kitanda-ini ri na ni oiri urageria kumurira ni undu wake. Hari na thina handu hau Njenga. Na ni ngwira mutumia ucio ni arahitia muno na ni ararega kuhe muthuri wake wendo uria abataire kumuhe wa bata muno uria ungikuria family iyo yake. Muthuri ucio tondu kiria ariaga hihi wendo woriri ni arikinya handu aumagare akaucharie na kuunjari. We arigua atia mutumia ucio? De gutara mutumia ucio ndimwire ni mwarikanire kihikanio-ini kuri wira umwe tararuta wa mutumia muthuri guo nduramuhe wendo habata umwe uriho wa bata muno itakwenda gutinda ngitaura toro nake ni oyi na ni abataire kwenda muthuri we na guthiaga uriri matwarane na muthuri wake agikinya uriri ona wendo wambagiririo kinya ona metha-ini hihi guta handu hatari ciana nigetha andu acio magikinya uriri makarikia wira wao menda-ine muthuri agakena ona mutumia agakena. Koguo hari undu mutumia uyu araga kuhingiria mutumia wake muthuri wake na ni areka uru na ni aratema gacira ka muthuri wake kuma nja ya kihiko. Koguo ni arahitia. Tuguthi uguo tukimateithagia Damaris uyu ungi akauga, hi Njenga, my wife also allows her brother in my bedroom. He also changes his clothes in my bedroom. I have raised the issue to her and told her that, but she has not taken action. What should I do? Ucio ni mundu murume na ni gwake ari na ni gwake ari ndagetikirie nie ndingimwira ona mwanake ucio ni agiru ni kumwira ndugoke bedroom yakwa ringi ndukanoke kuu ni agiru ni kumwira hatiri horo wa kuhitha na angikorwo hihi no akimwitigire ni undu wa maundu maya kana maria mangi kana ni undu wa guthura kindu kiria gitagwo confrontation ni agirirwo ni guciuga ndeto icio kuri aciari a muiritu uyu mwanake ucio ni atige gwitigira ni athie kuu kwa mutumia wake auge nie ndikwenda gucoka ngania acoke gukorwo agiuka kwa bedroom ndirakena ni nguigua uru muno na ndikenaga ni ngwenda mumukanie we mwenyewe ni atige gutinda agithiira hari mutumia wake tondu mutumia riria amwirire ndanaigua na ndangiikara na kironda kiu ngoro yake ni kiritwika kindu kingi kinena nene ni araigua uru muno akiona mundu murume ungi riu ndiramutua tari muru wa nyina wao tari brother in law aramutua ni mundu murume uroka bedroom yake niguo haria tumechire ni twa thiini twa mundu murume ni tuo turi thiini wake akona maybe mutumia wakwa arona mundu uyu ari na kirugamo kiega ari muthaka ona akona brother wake no gukorwo ari na andu angi aria mahiana ta uyu ari no rata naguo nao arenda kuona mundu ta uyu arungie bedroom yakwa mundu no ecirie maundu maingi muno na ndagiru ni gukira mwanake ucio ari na ruthara wa kwiyaririria na kurugama gwake ta mundu murume na ndagatigwe kwaga gwika uguo no ta njukia hariri o hanini haha
ati brother yoyo ni okire agigoka gucenjeria nguo bedroom ri ni kumaanisha hihi araikara uko ni haha turi tigithukania sister ciakwa na brother ciakwa sister ciake na brother ciake guka guikaraga gwitu uhoro wa guikara kwanyu ni kuriaga gutigithuka kwaga muno tondu ringi ni undu wa wethi wa mawira na uria maundu mahiana na ithomo iria irikuo no mundu uyu uroka kwa mwari wa nyina ri ni atige gutua kana kwa muru wa nyina ni atige gutua tari mucii wa nyina na ithe oka ni akuhe gitio ni ahe mucii ucio gitio ta mucii uri na muthuri na mutimia na mwari wa nyina atige kumutua tari wa auria maciarirwo nake amutue ni mutimia wa mundu riu tondu ona ithe uria uciarite muiritu uyu nioi ucio ni mutimia wa ng'ania na ni kuri maundu atangimaingirira ona akienda kindu ndangithie kwaria uria angiraririe mwari ari wiki ona aya maroka guikara kwanyu ri ni moke moka mucii uri na muthuri na mutimia no ti gutangatanga haria arienda na kuoya kiria arienda na kwaria uria arienda na kurehe arata aria arienda kuu nya respect mucii ucio na njira mwe ya ku respect mucii ucio ni gukorwo ati bedroom yao mamitue ni handu ha mwanya na mature moyo uguo mundu wothe uroka kuu mugeni amenyage bedroom yo ni handu ha mwanya na hatu uguo ona maundu maingi ni amenye kindu kiria ni kia muru wa maitu uria uhikitie mwari wa maitu na ni giake na ndiagiru ni guthie gugitua tari giakwa kana kuhutahutia itoritie ni matuike andu makwinyita uguo ni gwingenda kumera equality ni kwarehirwo maundu maya mate undu uria mundume angika na mutumia no eke ati twi nyumba riu ni tuiganaine ngiuma gathie wira nake akauma gathie wira ithueri mundu ena mishara ni twaigananire equality no ati uhoro wayo thiini wa kihiko guti hindi kukagia equality yenga thiini wa kihiko ona Ngai akiumba andu ambire andu eri mutumia na muthuri mutumia ni ari wira wake ona ungikorwo uri DC mutumia kirau ni kiraga wathie wabici no gikinya ukiuma wabici gitigio kuu ugithie mucii waku menye wathie uri mutumia wa ng'ania na nyina wa ciana mawira maria marutagwo ni mutumia uthie urute ma mutumia utuge mututhuri waku utuge ciana ciaku ucokaniririe maundu maku wega ta mutumia ukiroka kuthie ningi wira ugathie gutuika DV wakinya wabici yaku tondu gitio muthuri no mwaka aheo gitio ta muthuri na kiongo kia mucii nake muthuri ahe mutumia wake gitio ta ngingo na nigetha maikare na thayu wira ni mugayanie kuri wira wa mutumia na wira wa muthuri twoka ni mucii koguo mutumia arumie wira wake ona angikorwo ari wira ungi araruta wira ti mugirie tone bataire gwetha indo na muthuri ethe indo no wira wa mutumia hindi ciothe akoragwo oi ari nyumba gwake ni mutumia besa ate na cio horo wacio besa we ni arathondeka besa na ni ndathondeka besa muno uyu ungi ni turi cituranira kana besa ciake ni ciake na ciakwa ni ciakwa he mahitia makoragwo ho na ni ndimaiguite onani ugatuika tondu muthuri niwe wa guteithia mucii wake ukaigua ati mutumia kuga mbeca ciake ari citumagira uria ariendaga ni wega nore matano marengi heana ni mutumia akarehe mbeca ciake muthuri akarehe magaturanira mena mibango yao yo kuria wa mucii wao na handu hau ni harikoragwo hena thayu mwega tondu mbeca icio marigayaga hamwe kuringana na mabata maria mari namo thiini wa mucii wao na mucii ucio ni gukura na thayu na mari stukirikia kiugo giaku kwi mutumia uria ratwirorera ukinyete handu hihi ni hingo arehariria kuhika ni muiritu he ungi nake ni muhiku kihiko-ini ndamenya uria guguthie he ungi nake ni aruithirie na riu no arakora guku ni kugeire arumeri ukimaririo kumera atia atimia othe ngwenda kumera ati turi atimia
na toguo mwaigua atä nä kå rä kä ongo na nä kå rä ngingo må ndå nä oä harä a arä ta må tumia å rä ngingo na nä å gå korwo rä ngingo ä rä na wä ra må ingä må no na Ngai nä ekire wega nä gå thondeka ngingo citå irä hinya tondå nä å kwä hå gå rä ra bå rå ri wä hå gå rä re ciana wä hå gå rä re må thuri å cio na ciothe marä o ngingo-inä ä yo yaku må thuri å yå arä kä ongo gä aku we nä we wathurire atä nä å kwenda å guo nä å kwenda gå thiä gå korwo å rä na kä ongo tondå nä wonire ngingo yaku ä tå raga å theri wagä thiä njä ra-inä ä yo nä handå hega må no na nä handå harä å huru mwega må no tondå nä wauma kå rä a å ratå ire wathiä kå ndå å rä rutaga mawä ra maku å thondeke indo ciaku na å rä na må ndå wa gå thondeka nake å ngä må teithä rä ria ta må teithia wake ndå ngä tuä ka må teithia na å coke å thiä å må ikarä re kä ongo nä wega tondå Ngai agä tå thondeka atå thondekire rä a kerä athondekete må ndå rä a mbere na akä ona tondå Ngai nä Ngai kå rä kaå ndå ngwenda kuongerera harä å yå wa kerä nä tå rä kä ndå ithuä tå rä atimia twaheirwo nä Ngai gä tarä ciongo-inä icio ikoragwo tå kuä te na kä ndå kä u nä kä o twagä rä irwo nä gå tå mä ra nä getha maå ndå ma kå rä a twathiä magä rä re matuä ke mega harä ithuä harä kä ongo onakä o gä gaikaraga gä kenete harä andå acio tå rehå gå ra tå makuä te maretwo nä kä ongo kä u na harä bå rå ri noguo nä Ngai wekire rä rä a å tagwä ka å guo kwenda kå haicä rä ra å tuä ke atä nä we kä ongo å rahä tia watho wa Ngai na ndå gwä tä kä rio hau nä å kå harå rå kio na nä tuonete mä harå rå ko å rä a ä rä mä å ru na nä tå twä tä kä re nä getha Ngai nake atå rathime na maå ndå maitå magä rä re Asante sana narua kiugo kia mwico narua niguo turiki kiugo kia mwico ri na nyambe njoke kiuria oria Damaris na ni atariria wega muno no ningwenda kuongerera nyumba ya toro ni nyumba ya kigongona na ni iturero tondu twana tumago nyumba iyo magongona maria makoragwo kuo nyumba iyo ya toro ya mutumia na muthuri ni nyumba itakwenda kurekererio andu ananja tondu ona acio maroka okire no mamurehere migiroko o nyumba iyo koguo nyumba ya mutumia na muthuri iria mararaga iheo gitio muno na ti ya kuingagirwo ni andu angi oro uguo na nikio kinya ona riri ni mutumia ucio bataire gukorwo akiara no ti kuingagirwo oro uguo ni andu asante ngitiga atumia mutumia ngatha ni ndirenda kumwira atimia othe twikai atumia ngatha gutire kindu kiega ta kihiko kingitumirwo uria kiagirire ni tondu riri mutumia ni arenda muthuri ni arenda mutumia gutire mundu tari bata wake uria bataire kuhingirio muthuri kuri mutumia bata uria kuhingagirio ni mutumia we nawe wi mutumia kuri bata uria uhingagirio ni muthuri waku ndiramuria muturie kihiko na mbara ithire micii rugame thengio muno asante nä ngatho nyingä muno Damaris ngatho nyingä muno mä rä twacokia ngatho na nä å ndå wa kuoya kahinda kanyu må goka tå karä ria andå nä SMS nä nyingä muno nä makä ria ma ngiri na tå tingä hota gå cithoma ciothe o rä a wanyita kaå ndå akanyita kaå ndå thagumia rä må thä tukä rä thoma rä othe no nä kuma ibuku rä a thimo 31 nä ho tå gå thomete kuma kamuhari ga 10 auga atä rä rä kaä mutumia ngatha ehinya kuonekai nä gå korwo thogora wake å kä rä te tå higa twa goro muthuri we nä amwä hokete na muthuri å cio ndangä tuä ka må kä a thä inä wa maå ndå marä a mothe ehote muthuri å cio ndangä tuä ka må kä a mutumia å cio matukå mothe ma muoyo wake ekaga muthuri wake wega ndangä mwä ka å ru ehangagia na gå tuma nguo cia guoya na cia gatani athuguraga irio ciake kuraya agacinukia o ta meri cia biashara gathikirikano ikauga ati okagira kuri o utuko agakihariria irio cia andũ ake na akavangira ndungata ciake cia airetu
mawĩra ma kũruta. Ethaga mũgũnda akagũra na mbeca iria athũkũmĩte, akahanda mĩthabibũ. Mũtumia ũcio ekĩo arutaga wĩra wake na hinya, erutanĩirie. Nĩoĩ umithio wa mawĩra make mothe, amarutaga o nginya ũtukũ ũgakũra. Nĩwe mwene wĩyogothagĩra ndigi, agagĩtumĩra nguo ciake mwene. Nĩ atugaga athĩni, na arĩa agi akamohorera indo. Kwagĩa mbaa, we ndamakaga tondũ andũ ake mena nguo cia ũrugarĩ. Ningĩ nĩagemagĩria macuka ma kwarĩra ũrĩrĩ, agakĩhumbaga nguo cia gatani iria njega na cia vavu. Kĩrĩkanĩro gĩgagĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mũtumia ngatha. Nĩnjũĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno o mahinda megũka, tũthiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mũtumia ngatha. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, mwacoka mũgeithanie mũno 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 mũno, na mũmere nĩtũmendete na maikare o kĩmũrĩ-inĩ. Njĩtagwo Michael Njenga, rekei ndĩmũtige na mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia kuma kũrĩa Kĩharũ, kũrĩa kũrathiĩ na mbere na gũkĩheanwo ngerenwa mũthenya wa ũmũthĩ. Victor. Na niko na pipi, yani sweet. Thengio muno Michael Njenga nĩ kũnengereria mwaro, na nĩ matwĩ gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na twĩ thukuru wa mũthingi wa Kĩũmũ, kũrĩa kwĩna thukuru makĩria ya 10 cia secondary oro ũndũ ũmwe na cia mũthingi, igongona-inĩ rĩa gũtuga thukuru iria ikoretwo cigĩka wega. Na ndĩrenda twaranĩrie na arũgamĩrĩri arĩa makoretwo magĩtabania igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha matwĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩarĩrĩria, tondũ ndĩrona kwĩna arutwo, arutani oro ũndũ ũmwe na aciari na nene a gĩthomo. Wambĩrĩrie na marĩtwa maku, twĩre ũhoro wa igongona rĩa ũmũthĩ. Thengio mũno. Rĩtwa rĩakwa ndĩtagwo Dr. John Muthe, principal wa Koibe Boys, na nĩ niĩ chairman wa principals ya Kahuro, na tũcamanĩtie ũmũthĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩa gũ celebrate results cia Kahuro sub county ĩrĩa ĩrarĩ namba ĩmwe thĩinĩ wa Mũrang'a yothe igerio-inĩ ya KCPE na KCSE, na nĩ tũkoretwo tũgĩka mathomo wega tondũ nĩ tũra improve kuma mini ya 4.6 tũrathiĩ 5.2, na ĩyo nĩ improvement ya 0.6. koguo nĩ twakena mũno tondũ mũthenya ũyũ Ngai nĩ tũtũrĩte twetereire na Ngai nĩ atũhotithia kũũkinyĩra. Thengio mũno. Twarie na mwarimũ ngĩhambia na marĩtwa maku, ũcoke ũtwĩre nĩ gũkoretwo na ciĩko hihi cia arutwo amwe kũhũthĩra ndawa cia kũrebia, maũndũ mamwe ta macio nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra nĩ mwahũrana na ciĩko icio? Nguga njĩtagwo Charles Kariuki wa Kĩragũ, chairman wa head teachers othe thĩinĩ wa Kahuro sub county, that is primary schools, na nĩ ngwenda kuga nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũhoro wa kũrora arutwo nĩ tũrutĩkuĩte na hinya mũno, na nĩ ũndũ wa maũndũ ma ndawa cia kũrebia na mĩtugo ĩrĩa ĩngĩ ĩrathũkia arutwo aitũ. Ũrĩa twĩkĩte nĩ atĩ nĩ tũthondekete units thĩinĩ wa macukuru mothe iria iroraga maũndũ ma discipline nĩgetha mĩtugo yagĩrĩre. Nĩ tũrehete stakeholders, kanitha tũkamĩrehe thĩinĩ, nĩ tũrehete thirikari wega, assistant chiefs na arĩa me administration-inĩ, nĩgetha kaũndũ karĩa gothe kangĩoneka kakũgiria arutwo aitũ mathome tũhote gũgathondeka na ũndũ wa kũnyitanĩra. Ũguo ũnyitanĩri nĩguo tũkinyĩtie haha. Na tondũ ndĩrona mũmbunge wa gũkũ Kĩharũ nĩ arĩkia gũkinya, Kĩharũ thukuru cia mũthingi nĩ imwe ikoretwo igĩka wega, hihi nĩ atĩa ũreka gũtigĩrĩra nĩ wagacĩrithia mathomo gũkũ Kĩharũ? Thengio mũno Victor na Inoro TV, na wa mbere nĩ kuga nĩ pongezi sana kũrĩ thukuru ciothe cia Kĩharũ tondũ nĩ irekire wega mũno kĩgeranio kĩrĩa kĩrathirire kĩa last year both KCPE na KCSE. Na kaũndũ kamwe ngwenda kuga nĩ atĩ ũyũ ti wĩra atĩ wa mũndũ kĩũmbe ta niĩ, nĩ wĩra wa andũ aya othe a gĩthomo ta mwarimũ na of course office ya gĩthomo, na mũno makĩria nĩ tũkoretwo tũgĩka mũno maũndũ ma motivation ya ciana, tondũ na tũgĩkaga infrastructure, maũndũ marĩa tũreka ma gwĩkĩra tairo na maũndũ marĩa mangĩ ma gũthondeka mathukuru, no nginya tũthiĩ na mbere na gwaka nginya meciria ma ciana, na kaingĩ tũkoretwo tũgĩka ũguo na njĩra ya hafura ta ici, tukarehe andũ a kũmotivate ciana na andũ a kũmonereria mĩtugo mĩega, na maũndũ macio mothe megiĩ arimũ na aciari na arutwo na ũtongoria wa kaunti
na muno makiria guko kiharu tugakorwo turanyorokia mathomo wega. Thengio muno oguo niguo maundu maikaire twi guku ni undu wa kuhaririria mohoro ma hwaini na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiro. Haha niho tugwikirira gaturumo tabarira ya Kimuri no ndukaehere nigetha uthie na mbere na kwirorera tabarira iria cikurumirira.